and strong when you're weak. Riu tondu ni ndungiki appear strong na hindi ndu ina numbers ono gikiuga ni urume. Yes tu ina numbers. He kindu gitagwo art of deception. Uka deceive mundu ati wi kuo. Na niguo tondu ungikenjie kuga ati uguthii ukihura githuri uri oreka ni kweheria yangi ugatuma mebange. Na tondu ni ndwaigua tutingiigania turi ikari no muhaka uri tumira andu angi. Ungikorwo na urume ucio ungikorwo ndwina mundu ungi urenda. Urume ucio no utumike handu hatari taru Nyandarua no utumire urume ucio Nyandarua ward kana constituency tondu gutire na andu no cosmopolitan areas na gitigi turenda ni kia gitigi turenda ri kina kabira nyingi ati tunginyitana twigikuyu turi ike tutingikiona niguo uhe andu ari ndukanjie kuruta thimbo tene tondu waruta thimbo ya kwanura wamamakia ni mora na nwaga objective ire ukwendaga koguo nie njugaga atiriri apia week ou andu aya wa maingiria ri hindi yo wina kio no wiki atia na ningi mundu utari ndari kinyiria anyita giko kiu ati utari ndari kinyiria koguo ithui haha thikũ iria itigarite ni turamenya niki turenda koguo tikuga ati ni tondu ni ndauga ati tutikoneke tatu no ukabira ndirauga uguo ni undu wa kindu kingi ndirauga uguo niguo tuingirie kiria turenda tondu ni tui narrative iri ingi iratumirwo ni andu ariku tondu nio maratumire yo kabira no menye hindi ya mathuragwo ri matiatũigutie mathurirwo no kabira eno andu aria mathuraga kiria udari mari gikuyu na matiathurire mugikuyu hau iguru na nikio raigua Rigathi ni arori uguo muno koguo na tukiingira haro ino ya Nairobi ni ngugaga ni undu wa haro yake ya Nairobi tutikaingire haro ya Nairobi na kwinyagia na kuga ati no ithue tuthie tukimenya ni tukwendwo muikamba ni tukwendwo mukabira tukwendwo mubaruya ni tukwendwo nginya mujaru ucio koguo tukimiingira tumenya niki koguo ti ati ni tukwiyereria tuguthie na guoya acha na nigio no mugikuyu waugire kiguoya kiinukagira nyina gikigima auga gwa ndi tondu ni ramenya he kindu ngihithia uinuke niguo kahota kurwa thiku iriku na riho ndakwira ati kuga wina urume ti kurugama haria mbere ya mundu wina muchinga akuhure rithathi ati tondu urenda kuonania wakua no urume no weka atia mugo he maundu marathie na mbere andu matara expectaga na nikio raigua andu magi question uhoro wigie urumwe wa mung'ethaniro uhoro wigie muturi mundu ndangiciria na we no atetie ringi ta Gachagua ni kurikana no watigirwo giti kuria mbere na gukiaga Gachagua akieheria mundu wake na akiuga makuba andu maticiagite kana no kuhoteke no akieheria mundu wake nigetha back mundu wa mundu gwitwo JB Muturi na thaici ni kuruna gata kwina ka rift kau kana ngurani icio gatagati gatongoria acio ni kugetwo discussion igi koretwo igithie na mbere ya Meru ya actually Gikuyu na Meru ukaigwa andu makiuga taruko koretwo kiuga muno tutire hamwe na Gikuyu kingi kana Gikuyu reke tuyaikaria tianga Mount Kenya East na West kugie na maundu macio mahana uguo ningi ni tuona riu Muturi ni moka nao na kina Munya ni mambia kuoneka tamari agia na mwario wao andu makoria atiriri ona kirima twi hamwe kweli undu ringi enda kuga bwana Kihumo ni ndakwira ni ndari mbere na no njarie horo wa andu acio riu atatu no njarie horo wa Ruku njarie horo wa Muturi na njarie horo wa Munya na JB Muturi tukianjiriria horo wake hindi ria ateire giti hindi ria rugamite na KANU akieherio agituika MP wa Siakago hindi etagwo Siakago mbere North na South etukanitie hindi etagwo Siakago agite giti Uhuru oka kuingira JB Muturi ni onire giti giake gia speaker na niwe third in command na line kaundu raithi muno to niwe uraturite mwena ucio gicigo kiu eika Bumbere na Meru na hau araturite eika na hau na arahota guthie miaka 10 speaker na riu ni ihinda inene muno uhurite giti ta kiu na tigiti athigineire no giti gia gwikirwo hau ni Uhuru guoka cabinet Rigathi wa Gachagua oima arutwo giti-ini giake he muthenya aniriire akiuga ati hindi ria Ruto animaga cabinet yake ni etirie Ruto list na ni ma JB Muturi ndariho sisi Lebarire governor ni atwarite mundu ungi Muturi ndariho Rigathi wa Gachagua niwe wekirithirie Muturi list-ini iyo
na nĩ mendire kũhĩtania na Ruto mũno tondũ rĩtwa rĩu nĩ kweherio rĩeheririo JB Mũturi agĩkĩrwo nĩ ũndũ wa Rigathi wa Gachagua. Hĩndĩ kũragĩire kũrĩa mbere Rigathi wa Gachagua na tũrũgamĩtie mũndũ na mbũĩ tondũ oimĩte Overall Ward arĩ na hinya mũno mũthuri ũcio wokĩte DCP na anjĩtie etagwo Kĩvũi you know anjĩtie gũthiĩ ahũrĩte gĩthaka mũno kũu na akaria na andũ no rĩu Rigathi wa Gachagua arora akĩona atĩrĩrĩ reke tweherie DP nĩgetha ĩke atĩa ĩingĩre na nĩgetha tũhote kũrora ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩyo ya mbere kũrĩa tondũ kũrĩa nĩ ũhoro wa mĩhĩrĩga tũkĩmweherera isitoshe DCP igĩtũmĩra machinery yayo aspirant yayo na gũthiĩ gũsupport mũndũ ũcio na Rigathi wa Gachagua kinya agĩtwara harĩa mwenye ũngĩrora contribution ya Mũturi na Kĩvũti thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩa mbere yarĩ nini mũno marĩa atongoria a tene ũrĩa matũrĩte marĩa ona mangĩanyitanire tu marĩ erĩ mahũre campaign wega gĩtĩ kĩu nĩ mangĩakĩonire na tũhote kũhũra andũ aya guoko ngoro nĩ mũndũ ta Munya ngwĩrire thĩinĩ wa Munya nĩ gũkorwo harĩa hena DCP candidate tũigĩte handũ harĩkũ hau no rĩu guoka nĩ Rũkũ akoretwo agĩtũmĩrwo nĩ Ruto nĩgetha agayanie kĩrĩma atĩ gũtuĩke kwĩna Mount Kenya East na Mount Kenya West nĩguo akoretwo akĩhũthĩrwo nĩgetha onithie aria atĩ merĩ ona mũthamaki wetereire rĩu Kindiki nĩgetha rĩu makorwo magĩikara na Ruto kaũndũ kau nĩko gakandi kau nĩko Rũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ akoretwo agĩka no ũguo okĩra wĩra wake atũraga ũguo atĩ kĩrĩma gĩatũranio no nĩ kwenda kuuga atĩ Rũkũ ndangĩhota gwatũrania kĩrĩma tondũ tiwe wakĩnyitithanĩtie tiwe wakĩnyitithanĩtie na andũ nĩ maregete mũno ũhoro wa Rũkũ tondũ Rũkũ nĩ aramenya Ruto ainũka nĩ ainũkania nake no menye gĩtĩ nĩ atigĩire wa mũthende ndangĩcoka kũrĩa ũguo Ruto ainũka makainũkania na Rũkũ nĩ athira gĩciaca ũrĩa atũire kũ Kindiki atũire kũ ũhoro wake wĩkũ thĩinĩ wa mbica ĩno yothe tũrarĩ Kindiki arĩ okuo no torĩa Rigathi wa Gachagua akoretwo akiuga Kindiki ona arĩ deputy president gĩtĩ kĩu nĩ kĩamũregire from the word go ũngĩrora ndarĩ na favor ĩkĩaga tondũ no ũnengerwo gĩtĩ no favor ĩrĩa yũkaga na gĩtĩ na hinya wakĩo na maũndũ marĩa mokaga na gĩtĩ kĩu nĩgetha ũgĩe influence na ũgĩe hinya na wĩtĩkĩrĩke kũrĩ andũ na ũingĩre ngoro-inĩ cia andũ kaũndũ kau nĩkaregire kũingĩrana na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakĩte ndakuire Kindiki maũndũ make Kindiki ũhoro wake ndũrĩ waingĩra ona hanini nĩ ũronete GK ũrĩa wa Kĩrĩnyaga akiuga atĩ he kaũndũ gataingĩranaga ga Kindiki biũ tondũ nĩgaona hĩndĩ ya Gachagua arĩ office nĩ maiguaga mena mũndũ ũrathiĩ harĩa akaria athiĩ cabinet akaria athiĩ kwa akaria hena deputy president wĩna hinya na wĩna influence ũngĩrora rĩu Kindiki ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thĩna wa matatũ atiarĩ gũkũ na president enjana nĩwe ũtigĩirwo nĩ tawe warĩ acting president ona ndũramuona ndũramũigua atĩ rĩu mĩcemanio ĩyo ĩratongorio nĩ itumbĩ rĩu ũkarigwo itumbĩ nũ harĩ bũrũri ũyũ na kwĩna deputy president Kindiki nĩ aremetwo nĩ gũkorwo ena influence kinya kwao Tharaka Nithi na Kindiki nĩ akoretwo aremetwo kũgĩa influence mĩrũ yothe kana ona mwena ũcio wa irathĩro rĩu na akaremwo kinya nĩ gũka kũgĩa influence Mount Kenya ũngĩrora Kindiki aingĩra anjĩrĩirie kũheo nyamũ cietagwo empowerment iria mokaga makacokanĩria ngurubu andũ makaheo mbia no yarĩ njĩra ya kũhaka andũ mende Kindiki no nĩ maremire no ũrĩa ũiguaga kĩrĩa gĩa kũiya gĩtinyitaga you know o ũrĩa kwĩragwo thimo-inĩ ĩyo na nĩma hatiranyita biũ hatiranyita Kindiki rĩu ndĩreciria ona kũrĩa gavana angĩrũgama gavana wa Tharaka Nithi bado hatingĩingĩra ndũrona ta kũnengerwo gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy ngĩrĩa mwaka wa 2027 kĩu ndangĩkiona running mate atĩ tũtigũmĩta deputy to Ruto ndarahota tũkũmĩta running mate running mate ndangĩheo mathabu matiraingĩrana nĩonekete gĩciaca ndarateithia Ruto na ũndũ ũrĩa angĩkwo rĩu no gũthiĩ nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo Kindiki rĩu ahana rĩrĩ ũrĩa ũkorwo na tũmĩgũnda nĩ kamũgũnda karaiku ka raithi ũngĩendia na raithi rĩu Kindiki nĩwe wa raithi kũdispose thĩinĩ wa thirikari ĩno Rebo kũrĩa andũ moragia atĩrĩrĩ na he mũndũ wanjũririe kĩhumo andũ mathiaga gĩthurano-inĩ gwetha thirikari kana gũkorwo magĩetha ũnene nako anjũria atĩrĩrĩ Oburu Odinga aratinda agĩthiũrũka gũkũ na mĩaka yake akiuga tunataka power na rĩu rĩ mũthenya ũngĩ araugire atĩrĩrĩ atha mimi natosha kuwa deputy koguo rĩ na nĩga the only position ya marenda kũnegotiate nĩ gĩtĩ kĩa deputy rĩu gũtuĩkaga atĩrĩrĩ na inyuĩ mũtirabatana nakĩo ngwĩciria Mũgĩkũ nĩ acokete akamba kũmenya atĩ deputy no eherio na no ũkorwo ũtarĩ na hinya wothe actually ũrĩa tũronire na gĩtĩ gĩkĩ nĩ atĩ
nĩ gĩtĩ kĩmwe kĩngĩkorwo kĩ very tricky. Ona nĩwonete nginya kwa deputy governors na maũndũ ta mau. Ũngĩtara Oburu ũguo araugire, for me ndiramĩonire tarĩ, you know, is a joke, tondũ ũraigua nginya ona kwĩ express ndarahota. Na nĩkĩo kwĩraitwo atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ĩkinyaga, ona he mũini wa rwĩmbo augire he andũ hangĩkinya ũkamenya hĩndĩ ĩrĩa ũngiuma kĩharo rwĩmbo-inĩ. Na noho Mũgĩkũyũ augire atĩrĩ warũga nĩ atobokaga. Koguo he mĩaka ĩyo ĩngĩkinya ũmenye atĩ nĩwagĩrĩirwo nĩ kwehera tondũ kwĩna njiarwa iroka. Na no mo mathĩna marĩa twĩna mo nginya kũrĩa gwitũ Naivasha na kũrĩa kũngĩ. Ũkona atĩ mũndũ tarĩu Oburu nĩ aregeire, areciria in his mind we nĩoĩ no athurwo, tondũ ndarauga ũguo na itherũ. Tondũ nĩona hakuhĩ, koguo na ndaririkana atĩ nginya ona kwĩ express kwĩna thĩna na kwĩna andũ anini, kwĩna mbeũ na nĩho heragwo rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukakaga. Agĩkorwo andũ aitũ no makinye handũ manjagie kũmenya atĩ kĩrĩa kĩratũma tũthure mũndũ nĩ maũndũ marĩa angĩka. Tarĩu ũguo Oburu arauga angĩrwo, tarĩu mũthĩri ona ndonie nginya Uganda, he mũndũ wa Uganda ũrakuĩrĩire gĩtĩ-inĩ araingĩririo na ndananinwo na mĩeri 2, ararĩ mũthuri mũkũrũ mũno. Wambe ũtarĩ ona gũkua gwake rĩu nĩ issues cia kũrehe cost ingĩ, ti atĩ hatirĩ mũndũ ũtangĩkua, no nĩguo mũndũ nĩ mũkũrũ mũno. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe tũgũcokereria voter. No ndũkuona tarĩ ũtheri monete makona gĩtĩ tũtirĩ twakiona. Thikĩrĩria hau nĩ mete we kiuga rĩ nĩ aranegociatĩra kĩama gĩake either we kana mũndũ ũngĩ. Na ũrĩa tũkuga haha na Mr. Mugo haha rĩ nĩ atĩ gĩtĩ kĩa deputy no mũhaka kĩriuma kũndũ kũrĩa gũkuoneka kura. Central gũtironeka kura, mũrĩma ndũraneana kura, ona mũtingĩthaithwo nacio. Na nĩ muonekete ũngĩkorwo nĩ mũgũkomera ũguo mũgauga mũgagĩkomera mũkaruga nginya na ngasi, mũgakomera mũgekĩra iratũ cia gũthiĩ gũvote, mũgacoka mũkarega gũvote kũu rĩ. Nĩ muoneka inyuĩ mũtingĩteithia thirikari ĩno. Na ndũkuona rutarĩ igũtha no gwati nĩ tondũ tũtiũĩ by the way kana nĩ akainũka, tũtiũĩ. Acha kũringana haha hatirĩ atĩ tũtiũĩ. Ona ndaiguira mũtumia ũngĩ onake wĩ siasa na ndĩronire taroka mwena ũyũ wa United Opposition araugire atĩ mũthome ibuku rĩa Karau mũhari mũna, ibuku rĩa Karau mũhari mũna mũkĩgeria gwĩka atĩa muone ũrĩa andũ marathomithirio. What we are saying is by elections iria ciĩkĩtĩkĩte Central rĩ nĩ cianjia ĩno ya mbere niĩ I am still convinced yarĩ gĩthomo kĩega. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ macokire kũmenya, andũ nĩ marĩ na guoya mũno tia ngaci cia hũrwo. Thaa ici we warĩ kuo andũ nĩ mateng'erire mũno. Nĩ kwarĩ na issues cia intimidation. Andũ nĩ maronekire matira intimidate. Koguo ona going forward kuma haha by election ĩno ĩrekirwo rĩ gũthiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ kĩnene andũ nĩ manjie kuga nĩ makũcunga kura ciao. Na nikio ithe ndũiguire ũrĩa ngwĩrire nĩ kwanjĩtie kwĩrwo mũtikanakuhĩrĩrie. Ũngĩthikĩrĩria Murkomen ararũgama kauga wĩra wa gũthura gũcunga kura no wa thirikari arerwo kura nĩ citũ. Tondũ ũndũ ũrĩa wĩna thirikari ĩno yagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya kana andũ arĩa me thirikari-inĩ ĩno mambe mamenye ũndũ ũmwe wa bata mũno atĩ thirikari ĩno kũringana na article 1 ithuĩ nĩ ithuĩ tũmahete hinya. Tũnderigĩtaga power ĩyo, matingiuga atĩ ningĩ nĩmakuoya power ĩyo matuhujumu matuhihinya nayo maugĩte. Koguo mũndũ angiuga ndakwenda kura tũngiuga ithuothe as a country tũtikwenda kura citũ igacungwo nĩ borithi akĩrĩ ithuĩ tũgana nĩ citũ. Koguo matige gũtake advantage institutions iria ciho nĩguo mahihinye andũ. Ngĩcokie kĩũria gĩaku njuge atĩrĩrĩ andũ aya ODM o marageria kũrũa na mũndũ ũrĩa maraikia very serious, maraikia mũndũ ũrĩa tu Oparanya nĩ ũndũ wa kura cia Baruya nĩguo maherigi kũgeria kũ-neutralize mũndũ ũgwĩtwo Sifuna. Na it is only a matter of time tondũ nĩ moĩkaine andũ a Western no mavote no a Nyanza matingĩ vote. Koguo ona mũtongoria wa bũrũri akĩgeria gũcaria deputy wake nĩ njũĩ ndangĩgeria kũhe mũndũ wa Nyanza either Oburu kana ona Wanga tondũ acio na makĩikirio angĩkorwo matiĩkĩirio ta niĩ thĩria kwĩra mwena ũrĩa ndarĩ na ndarũgamĩte mwena wa Azimio na tũgatindĩka mũno na ithuĩ tũmĩrĩte na tũkaumĩria andũ. Na no ngwĩre acio igua metagwa Junet niĩ ta niĩ ndarĩhire andũ a Azimio amagwĩtwo agents tondũ matigirwo twatigĩirwo tũhũrane na kĩ. Mangĩkorwo nĩ maratigĩra Raila wao mĩaka ũhũranĩte makĩria mĩaka 40 gĩtĩrĩ makarega gũthiĩ gũikia andũ makĩria 700,000 rĩ ũyũ gĩtĩ gĩtarĩ kĩo na nĩ kĩa deputy rĩ
ona ngwĩndigwĩciria nĩ makaumĩra 50%. Ũguo marauga koguo kũndũ kũngiumĩrwo nĩ kwa kĩ nĩ kwa Baruya na nĩkĩo ũrona marageria gũtindĩkĩria kĩ tondũ kũrĩo nĩ gĩtĩ matarĩ mona in this dispensation na no makĩende mũgĩkũyũ thaa ici ndarakĩenda ona ndigwĩciria he mũndũ ũraigua agĩfrontwo atĩ no atuĩke deputy no akorirwo hihi he andũ mekwaria gũthiĩ na mbere na hau. Tirire mugo tondũ kũrĩ gĩtũrarikia ndĩrona ndatiga ndeka o nini tu ndĩrona ngathĩti ya Daily Nation kana thikana namba ĩmwe ĩni kai kararega gũka kararia ũhoro wĩgiĩ Gachagua conditions for Ruto defectors kũrĩ andũ maroka DCP kũrĩ ũrĩ na andũ aya matũrĩte thirikari-inĩ na agakiuga nĩ kũrĩ na andũ aingĩ nginya mebunge nĩ marenda kũ defect mathiĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP kũringana na mĩario ĩyo ndĩraquote Rigathĩ wa Gachagua haha ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ nĩ maroka na nĩ inyuĩ mũtũrĩte nyũmba ĩno rĩ mũraigua atĩa nĩ mũkũmanyita ũgeni nĩ mũtaratara ũrĩkũ mũngĩenda tondũ akorwo tũrĩte ũnegenete mũndũ ũyũ nĩ nginya votire finance bill mũndũ ũyũ atiangania kirio na toguo mwĩcimĩrwo baroiga mũndũ ũcio acokioke agũkore maybe mũgũtũrĩte haha nĩ mũkũmamũkĩra na hena hahũra yothe mwĩnayo. Reke njuge bwana kĩhumo thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP tondũ nĩkĩo kĩragĩũkwo mũno nĩ andũ acio nĩkĩo marenda gũka no rĩndĩ amwe nĩ ũkĩonete makĩanjĩrĩria gũthiĩ mokĩte nĩ mũjadala ũkoretwo ũgĩtwarithio na njĩra nene mũno na nĩ mũjadala ũthiĩte kinya ona Patricia we mwenyewe agakorwo rĩu agĩkinya gũthondeka kamĩtĩ ũngĩrora hau nĩ harathondekirwo kamĩtĩ ya andũ 7 tondũ nĩ mũjadala aroigire nĩ mũhiũ mũno ona hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩga kwaria tũmeme-inĩ nĩaraigire nĩ ũndũ arabatara gũkorwo akĩaranĩria na kĩama mũno nĩ ũndũ arabatara gũkorwo akĩaranĩria na atongoria kinya acio athure na andũ arĩa othe aranagĩria nao nĩgetha akinyĩre matua marĩa magĩrĩire no niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe kana ona ndĩ ta mũhũranĩri wa DCP no njuge atĩrĩrĩ ciama ici tũraingĩra rĩ cikoragwo ci cia mũingĩ ũmũthĩ ũyũ Ruto angĩingĩra thimũ-inĩ yake rĩ dial *509 rĩ nĩ ekũingĩra kĩama kĩa DCP gũtarĩ mũndũ ũkũmũria tondũ kĩama ũkĩingĩra no kiuma gũtirĩ mũndũ ũko hau mũrango-inĩ atĩ akũhingũrĩre kana ũkiuma akũhingũrĩre bado kana akũgirĩrĩrie kuma ũguo o mũndũ wothe no aingĩre kĩama kĩrĩa kĩrabatara harĩa ikĩro igũthiĩ iroretwo tondũ tarĩu kũrĩ andũ makoretwo ũgakora andũ acio kinya rũrĩrĩ-inĩ rĩ nĩ makoretwo matwendetie na njĩra nene mũno na mũndũ ũcio gũkoragwo agĩũka atĩ rĩu nĩ erira nĩ oka DCP atĩ nĩ ethambia rĩ maũndũ mau nĩ ekĩre rũri ũguo ta tũgogo nĩ ekĩre rũri tuge andũ nĩ ekĩre rũri we ta tũgogo na thĩinĩ wa hakiri cia andũ na thĩinĩ wa hakiri cia mũingĩ rĩ ona maitho-inĩ ma mũingĩ rĩ andũ no mathiĩte maigĩtwo ona acio me thĩinĩ wa thirikari na categories kũringana ona mũndũ mehia marĩa ekĩte makwendia rũrĩrĩ makwendia bũrũri makwaga kwenda kũmenya mũndũ areĩciria we mwenyewe eta mwana siasa ndaenda gwĩciria mũingĩ thĩinĩ wa maũndũ mau maneka ũguo niĩ ngiuga nĩ tũgweterera itua tondũ kĩama nĩ kĩragĩtuire nĩ gũgũkorwo na kamĩtĩ ĩyo gũkĩmathũrima no niĩ ndĩ ta mũhũranĩri wa DCP Gatũndũ North gũtirĩ mũndũ ndĩretigĩra ona kũrũria enda gũka DCP nĩ oke ndĩmũringe rita rĩmwe niĩ thiĩ gĩthurano ngĩmenyaga nĩ niĩ ũguo niĩ ndirĩ na thĩna enda gũka nĩ oke niĩ ndiramwĩtigĩra tondũ uge wĩna mũingĩ uge wĩna mũingĩ tondũ ona ikara kũrĩa rĩrĩ nĩ tũgakorwo na mũingĩ-inĩ ona mũingĩ noguo gatũtuithania nake ũguo rĩ ona ngĩũka ndĩmũrĩkĩrie tene rĩ hangĩkorwo he hega mũno ngĩkorwo ndĩ ya no post ũguo niĩ ndigũkorwo ndĩ na thĩna nĩ oke nguga ta Rigathĩ wa Gachagua koretwo kĩoya atĩ rekei moke mathiĩ magũthwo nĩ andũ harĩa nĩ moke tũmagũthe mwĩcimarwo niĩ hau nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ Wanjikũ ena wĩra mũnene this time Wanjikũ akwendwo Wanjikũ ũtarĩ na euphoria gũtikwenda kũmenyekaga kana nĩ Jubilee kana nĩ DCP tondũ andũ aya nĩ marohota no moke na mahote kwĩhithania na ciama mũmenye atĩrĩrĩ mũmbunge ũrĩa mwĩnake kana ũrĩa mũrenda gũthura nĩ atĩ angĩkĩra andũ nĩ atĩ anekĩra andũ maũndũ maya na ũrĩa mũgũ arauga haha rĩ kwĩ andũ manacira macira moru no magũcoka moke tondũ hihi ena mbia no ahote kũmobilize tondũ ũrĩa ngwĩrire nominations cia kĩama na no ũkore mũndũ wĩna idea njega na no ahote gũtongoria wega no nĩ ahũmĩte angĩgakinya kĩ mũndũ ũyũ nake aikarĩte ũguo oke ateng'ere thikũ ya mũico
na reke ngwire ona committee ni ona ndigukiuga ni iriku na ndikwenda to ni ndiro wa DCP no na committee iria ciana thurwo ubambe utari andu aya matinda bunge andu aya he kirathi kiho gikinyanagia ukona ona me uda kana ona mamba kuhurana guku nja matungana makanjia gutheka no ngenda kumenya ungiona umwe wao nete uru mamba makeheria paterans uyu ti wa DCP uyu magathie makariranira koguo na no mende o gucoka wenyewe no hakorwo na gakirathi na ndigukenda ka elite kandu a siasa ati ni monanaga kaingi na andu acio no makorwo mena kamuguthukira ringi ona mundu ni ararumire tubia handu twa CDF tondu nio makiri na ki na bia wona nioka ni hota ku mobilize na ni hota kugura his way in na mundu ucio hatiri undu arekite no tondu hena bathi irakuwa andu agoka kuitwo ni bathi iyo Wanjikuria tondu ndaneciria kwamba kuigirira mundu uyu kabiru ni acoka thina indi uriku koguo ni ndirera andu aya twambe tukwanjia kuria hindi no thirikari ino yaingira ri twanjirie kurira mbere Gen Z makianjia kurira tugite Gen Z ingi tugika atia he andu masainire finance bill maundu mau mothe no magatwirwo matingiuka gu sanitizewo ati tondu hena euphoria ati roka kumeheria na riu ni urona amwe nginya marathie ukona maceranitie na mutongoria wa DCP kana yangi magerie kuma na kwi andu ningi angi metereire tondu maruga ati Kamagwere ai Njoku na magoka na kiugo kiu ni mwakimenya Kamagwere Njoku ndiramba kumukamira ati ndiramba kumukamira niguo muone indo riu ningi moke nake Wanjiku no uyu aneo kanyamu ariganirwo koguo ni nguria Wanjiku oguo turonire githomo kiu turauga ithuothe kia Olkarau ati Wanjiku no athurane atari na influence na ona influence hakiri ciake na thamiri kuringana uria aigirira mundu ucio kabiru athurane uria kwagirire tuthie hau no tuuga ati tuguka na euphoria tondu kwi andu njui maumaga kiama ona no nguga na kuu gwitu mundu akauma kiama giki uda ni yoka guthondeka Jubilee twanjie na Jubilee ni yoka ni matengerania Jubilee ni oroneka ihenya mundu agatengera hau tondu ena access ya nene ona na nene acio ciama nomination icioka ni ingira akauma hau magathondeka kiama kingi o hindio magatengera ugakora ati constituency yo hatiri undu irathie na mbere na andu acio matuire mekite atia mahinyirikiire koguo nie ni ngwira andu this time agikorwo mutongoria mwega tondu okorwo Jubilee athurwo ta nie ndiroka na Jubilee thurirwo na Jubilee ongikorwo arugamite na ni mathie DCP athurwo na DCP no njuge haha hagwitwo nomination ya ciama na cio cikorwo ci transparent tondu ni turamenya na tukona na twanaigua na twanakorwo kuo o ithurano ici ati party nomination ni ikoragwo na royalty kuringana uria woine na mutongoria na hau ni honaga no hakorwo na fallout thank you ndenda twinikiririre utanekiriria twega bona mugo twage kwaria just briefly ta ndagika igiri peke yake gatheti ya The Standard trial and error kwa thuga president ageretie maundu mothe arageria giki gikoneka ta kiaringa ruthingo gatheti no ni radio horo wigie collapse ya university funding model na riu ni aratwiririe undu mweru mugondi kana uraiguire matuko mokete gutire kuri university riu hena horo wigie hustler fund twareheirwo marandirikanagia gada okay riu maragire andu marihe no riu kwina nyota program yukite na andu anga marahebwa ngiri 22 pesa nyingi muno makiria niki kirathi na mbere ni kuona ni kuhinguka hinguka maithoe ni siasa cia kuhiriria riu arageria kwentice andu ni tondu wa kara uria muramuonirie kana ni kuona onete maybe andu aria mamuhete idea maria mamuhete matiraruta wira kihumo hindi ria yothe ndanoka haha ndanakwira na riu ni tuthiete riu ngwirite no kona ngikwira ati thirikari ino gutiri mubango murumu ikoretwo naguo wa Akenya ati mubango ungiuka uhutie Akenya gicunje kinene ngikuririkania ngikwira thirikari ya Kibaki yaingira gutaninite thiko igana rimwe free primary education yari kuo tukahingurania guku economy bengi kanjiria guthaithira andu gukomba guoka ni Uhuru okire akiuga ni kilomita gwaka kilomita 7,000 cia bara uhoro wa SGR igiuka na giakwo yuka akiuga last mile ikihutia mamilioni ma mbia kinya kanyumba gekuria turukanaga giakio gekanyeki no ungirora thirikari ino ri
nä ngoretwo ngä kwä ra ndä na kä ndå kä rä a tå ngä ta flagship project nene ä kå hutia gä cunjä kä nene kä a Kenya. Gå tirä programu ya thirikari ä no ä keneirwo nä Akenya atä tuge andå ta milioni 10 kana milioni 20 magatuä ka he kä må randi gä å kä te gä kamahutia na njä ra nene magateithä ka na magakena. Matå raga moigaga å horo wa manyå no manyå mau rä ona andå arä a mekå gå rarä kana ona andå arä a maikara nä gä cunjä kä nini må no gä a bå rå ri å yå na menye nä andå aingä må no maraigua ruo rwa gå tinio mbeca icio. Uguo ä yo ti project å ngä å ka wä iguithia andå. Uguo thirikari ä no nä ndakwä re nä yagire må bango na ĩkoretwo ĩkĩgeria kwĩnyitĩrĩra o karũnyeki karĩa nĩ ta mũndũ ũratwarwo nĩ rũĩ no karũnyekio karĩa arĩnyitĩrĩra nĩgetha agerie kũrora kana nĩ egũikara arĩ igũrũ wa maĩ nĩ egũfloti at least akorwo o kuo akĩiguĩka arĩ o kuo. No ũguo nĩguo kũhana na ngĩrĩkĩria ndĩrakoretwo ndakwĩra atĩ budget kinya ya thirikari ĩno ĩrĩa ĩrabangwo kaigua atĩ nĩ kwerwo nĩ tiririoni 4.8 nĩ tiririoni 4.7 budget iyo gicunjĩ kĩnene kĩa budget iyo kĩraikara o iratathi-inĩ gĩtirakinya kũrĩa ground-inĩ. Gũtirĩ ũndũ budget itũ ndĩrarutithio wĩra. Thirikari ĩno ũhoro wayo wa kũruta wĩra ndĩmĩrorete kuma 2023 yaingĩra ona rĩrĩa ĩgathiĩ kũrĩa ũkona mĩeri ĩtano tu noyo thirikari ĩkoragwo serious ĩrĩkĩruta wĩra. Rita rĩrĩ ingĩ ũgakora system ya thirikari nĩ hinge ti kĩndũ kĩrarĩhwo gũtirĩ kĩndũ kĩrekwo amini gũikarĩte oro ũguo mĩtaratara ya thirikari ĩikarĩte ũguo. No hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ siasa ta ya Karaũ mbeca ikoneka oro rĩmwe cia kũruta mawĩra na nĩ wagĩthira ũkĩona mũmbunge aroima constituency ĩtarĩ bara agathiĩ kwĩrĩra andũ a Karaũ bara akoima constituency ĩrarĩhwo gĩthomo athiĩ akamerĩra gĩthomo gĩa tũhũ. Ũguo ũkamũrora thirikari ĩno nĩ trial and error kugeria kuhutahutia batoni nĩ ta ndege rĩu ĩragwa rĩ mũndũ ũtoĩ gũtwarithia rĩu arahutio batoni arĩhutia kana ndege nĩ ĩgũikara yesterday. Ndĩrenda kũhutio hanini handũ mũgwariganĩrwo Rebo na gwĩciria nĩ kũmũtua ũmũtarĩria makĩria nĩ agweta maũndũ maingĩ matarathiĩ na mbere no rĩu gũtirĩ kĩ project kĩmwe gĩũkĩte kĩnene kĩhutĩtie andũ na nĩguo mũrakĩrwo bara nene nĩ ĩretwo mau summit kana wambe ririkana bara ĩyo rĩ nĩ yaheanĩtwo na mbia ikaheanwo nĩ ndĩku ĩthiĩte nĩ ĩrathiĩ na mbere hau ndingiuga no naigua bara ĩyo rĩ mbere ya thirikari ĩno ĩrarĩho ĩtanauma rĩ nĩ yaheanĩtwo tenda. Thirikari ĩno nĩyo yamĩrũgamirie actually ona tũkĩmĩciria rĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmĩ-enjoy ti ũmoke matũhe the tail end tũtigĩtie ona tũtirĩ tũramĩtũmĩra rĩ thikĩrĩria reke ngũrie nĩ njega no no igua nĩ yabanjetĩirwo hĩndĩ ĩyo na ĩkaheanwo nginya tenda. Koguo tũngĩathire na mũtaratara ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ĩyo thaa ici nĩ tũngĩramĩtũmĩra. Koguo nĩ twandinaywo mĩaka ĩna ona ti ĩna tondũ ti ndĩku ona ti rĩu nĩ hĩndĩ ĩranjirio na tũrerwo kũrĩka next year. Koguo na tũgũkorwo mĩaka ĩno ĩtano tũtamĩ-enjoyete. Koguo rĩ bara ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ithuĩ tũmĩtũmĩrĩte rĩu mĩaka 3. Koguo me thutha na yacenjio ĩgĩcenjio na kĩigua mbia cia thirikari nyingĩ mũno ciora. Koguo ũkĩgeria kuga kana he ũndũ mwega rĩ niĩ ndirona ũndũ mwega tondũ already tũraria ũndũ tũngĩrokoretwo tũkĩ-enjoy. Ndũngĩ-deny irio thaa ici ucoke ũnjĩre atĩ nĩ wahe irio thaa 11 ngĩenda gũkua ucoke gũtuĩke atĩ ũkwendaga nginye hau nĩguo ngũgoce. Noguo mũgarũiga ũhoro wĩgiĩ funding nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna thaa ici ũguo thikĩrĩria na no ngwenda kuga gĩthomo rĩu nĩ sari thikĩrĩria maũndũ marĩa na no niĩ tondũ nĩ ndirikanaga rĩ cia thirikari ĩno yoyo ũtongoria rĩ othe mekuo rĩ maugire mambe maikare ũguo nĩ ngamenya hĩndĩ ĩrĩa ngoka citigarĩte thikũ cia mũico tukaruta wĩra thikũ cia mũico. He mũtongoria wa bũrũri waugire ũguo atĩ tukaruta wĩra tũtigĩtie mũico. Koguo we ambĩte ageka study ya Mũkenya akamenya Mũkenya nĩ wa ku-excitewo the last minute. Rĩu nĩ maronire kũringana na ibuku rĩa Karaũ atĩ excitement icio cia mũico citiraruta wĩra. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ maũndũ maya magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Tarĩu maũndũ marĩa ma thibitarĩ health care payslip ya andũ othe nĩ hinge maũndũ ma okorwo nĩ ta health care funding ya ciana thikĩrĩria ambulance cia kũgĩra andũ rĩu magĩa mĩrimũ thikĩrĩria ona tiga ũguo no mũthĩ kwĩna andũ a security me kũu state house ira kũrarĩ andũ kwa sathuri marairwo marĩheagwo mũndũ mbeca ngauga atĩrĩrĩ no igua nĩ thikũ cia mũico. Koguo you see ũngĩenda kũmenya intention ya mũndũ kana ĩna goodwill rĩ mũndũ aheanaga akinya ũguo no ti hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma kũgarũrũkĩra. Let me tell you
no igua kindu nie ndari kwa jeshi na ngwira ogu na ni twarugana na nyamu cio cietagwo parachute he nyamu itagwo free fall ugiuka na free fall ifuri riu rege kuhinguka wende kana ndwende no uri crash land na no wathirira hau riu thirikari ino at free fall hatiri kindu kingi ona reserve gutigire ko muteithia onaki ona maguithia maguta ona nginya mangihingura nginya reserve let me tell you atiriri muikia wakura riu ni amenyete ithu ni turarihira nginya ciana university ni ngoretwo na program ciho cia guteithiriria ciana ugakora ati tene andu mateithagio ni funding ire yari ho thaa ici ri education itigiirwo a reserve ya andu aria mangi afford ukona and you know education is an equalizer ati ukona mwana wa muthini ni atuika ndagitari ni ukiria itura riao thaa ici ndungitwara mundu ageke medicine utari na mbia tondu mbia iria irendwo hau ni nyingi ati thaa ici guthoma no muhaka korwo ni for the few elite aria mangihota koguo ni nguga atiriri trial and error no ni kugeria mahitia maria mothe mari na hau thutha marageria kugeria kana no mathondekeke ikugeria kuona kana hihi no ma salvage no ndakwira ni free fall ona reserve ndingiteithia no crash landing ingiteithia you know mugota turekerie no ririkania muheshimiwa rebo atiriri mau rodi kwanyu kurekera rika ta ukina warie na andu agatundu mau rodi ndirikite ona ndirirahutia gatundu nothi ndikinyite gatundu nothi na nitukimietereire tondu hindi ria rioka gatundu nothi ndireciria riu igukinya no igikinyire riu ngiingira nigetha kilomita 70 iria twaheirwo ni hote kuhingurania na gatundu nothi na ningoretwo ngira andu gatundu nothi uria ngamahingurira tucira twa kuhe ndi tutarite tugoka kilomita icio 70 gatundu nothi hinguke ngwenda kwira mwiroreri na mukenya wothe uratwirorera atiri ona andu aria me gatundu nothi tutigakwe ngoro na bururi witu Kenya tukumiaka twi thiini tutirathama ongoro ni gatundu nothi tukumiaka twi thiini tutirathama ndikimere atiriri atetiri bururi uyu ri mahana mugagaca ona kuria gatundu nothi ateti mahana mugagaca no mutongoria ni uyu ni umwe kuria gwitu gatundu nothi ateti mahana mugagaca mutongoria ni umwe na moye ati mugo niwe darasa yao ya kuringa maringe makinye kuria meriragira gukinya to makoretwo murimo wa kwaga maendeleo magakorwo ndumaini na magakorwo na murimo wa giconoko nie ngaruta gatundu nothi giconoko uguo mugo niwe mugogo na andu ni metekanairie uguo thank you no to no kugweta ringi niguo tucira ni tugucira mwaci tatari na andu na Ivasha ngwaria na andu na Ivasha ndimere oria manjui ni ngoretwo nao na ni tukoretwo tukiruta wira muingi wa guteithiriria andu kuu na kunyitanira nao na no ndimere irita riri ndina kiama kia Jubilee moke mabe tunyitanire nao niguo tugerie kweheria Naivasha haria ikoretwo ni tukwi maundu maingi muno ni ngoma na ni njitagwo repo koguo nani ngomaigira maundu repo ndimaigire maundu repo ma make sure ati mwana ni hota kuona githomo na ni njugaga nditikitie na issues cia basari ni njitikitie na kuhe andu ndwano mategetha maki koguo hena programs iria tukoretwo nacio na taru already njugaga kwina mathina maingi muno ugakora ko ni ta andu ni arwaru matirahota kurora maundu koguo nginya ona biru iria tungithie tunginyitana na andu ta mugo ni ndura njugaga ati thibitari ndegi guko devolved na hau ni njuno murwe na county government yagugo a national function hatiri hindi ungira ndagitari uthomete miaka 7 athie karuta wira na county government mature kuruta ru thibitari ciaku stiri dawa although ni devolved function no machira maikagwa atia policies ithondekagirwo bunge koguo registration one of the things igiko ni kurobe kubekua maundu ta mau ni mekika okoneta education thukuru models cia gwaka thukuru ni tofauti to muhaka utura uthia twira ku ni kuhingura thukuru na thukuru yo nginya ona mbia ongirwo wige uria mbia icio cia thukuru icio itumikite tondu hau niho andu mararira mbia no tucenjie maundu ta mau kugeria ku improve education kugeria ku improve healthcare much as it is also devolved kugeria ku improve security na ngirigasha maundu ona maria me devolved mubunge no agerie guikiriria thank you ndacokia ngatho na no tuguthina na bila ukiaraniria next time ndagwitana tukari horo bigie security ni tondu wa guns huthiri wa guns iria shikirikuo na turanie tugwikatia horo bigie unemployment tugwikatia na mugo ndagwitana next time ni ngero tutaririe to ni mugogo ni uandu maringaga naguo kana no witikire andu makurange makukinyange kabisa mathi okay ni tukaria ngai amurathime thank you muno tondu wa mahinda macio
Wega muno makire ndina tukorwo tugicenjia ngwiraga ni cenjagio moikirie no gwamba guthumura oro hanini ngirutie nditi no tugicokeria tukorwo tukimurika uhoro wigie uteti na kanitha ni tondu kuria State House ni maragithire na no marathi na no meguthie tukorwo tuna Apostle Bishop Wainaina korwo agitutariria atiriri na tondu ni tugwitwo na ni twititwo ri twaria ni igatugaruruka ita uria muiritu aragio ng'ania nyueno ni ngametaheka ni tuguka twambe tuthi thiini wa rugambi tumana Mheshimiwa Robo kuma kuria mwena